Farodhi TV, wega umagana mushie. Ugori wa migunda ni utuikite wonjoria o mundu wothe arenda kwenyitithania naguo na nginya gukoneka ari wega kuhanda ciringi tiri-ini handu ingimera ni undu wa rucio na nikio Mali Safi Properties Limited mamenyete onguo na marakurehera Shama Gardens Kangudo Road buroti cia 50/100 iria iri Komarok ndagika 30 kuma Ruai Town na ndagika 10 kuma Kangudo Road. Thogora ni ciringi 600, deposit urihe ciringi 100, icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mieri 6. Buroti ici ciina red title deeds na title transfer ni free. Buku buroti yaku kugerera 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0723 734 771 warie na Jeremiah Komarok Shama Gardens Kangudo Road nikuo buroti itigarĩrĩire. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuthimiti na tiles tu, geria terazo umuthi. Nijue ni ureyuria ici cirahuthika ku. Ndukamake, tui haha ni undu waku. No uhuthire terazo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka terazo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici, tucoka tukagwikirira na thogora mubacirire fiu. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Tiroe bogai ne mashokio Morea wane kamori Yondo wito Wera mudirua Mudarafa Gatweka shiariro Riorea darie Vakame amoro Wegekera Mwishoke gireko itogai Rehu tumabone wega waku Tugagero kama eme mwoyo Nikutia Guthaye Gutogeria mwathi Bina
mwathani nĩcia tene. Mumuri waro vigororia rodi vokanetie nebewito dunasya mutamayo wagedaka yesiari vanyo nairia sia mogoda reungo hotewo witafafa Yumwe wagai a shiranero Gete kamuanoro Oguoto Di eniegado Mamurugo Nikutia Gutadaye Gutogeria muavi Dinagado Wedo Roko gera Gasia kumwathani Nesia tene. Tagomwe yare uden mofiku Haria harege ku gatora muoyo Odwe tagetoga Vene waku Iravi mosio venyege watera Murogo moshamo tagafira Mugarori waro Yomimito Reuto inagarwebo Rureshama Mugambo airomo Shitonewe Nikutia Gukadaye Gutogeria muavi Benagavo Wedo wakumoko Roko gera Gasia kumwathani Nesia tene. Nikutia Gukadaye Gutogeria muavi Benagavo Wedo wakumoko Roko gera Gasia kumwathani Nesia tene. Mwatani Utenda guteithio wa mundu gaturume kaunene we niwe twanyotera rucini rwa muthi we niwe twaririra twija wa bururi twigavu kana guku Kenya mwathani ona indi no kwina Ramadhani mutura muoyo we ni wanyitagirira ngoro citu ona maundu me maritu atia gaturume kaunene muthamaki wa riri ni tuoka kigongona giki watuthagathagiire nigetha tutunganage na ngoro cia andu aku nigetha mwathani ukamakinyagiria uria wendete we ugekira wira tunua twao naguo hoti na riri rukoragwo thiini waku ukaurekereria miturire-ini yao ukamacenjeria rwimbo ukamagarurira maithori magatwika gikeno na ruo rwimbo rwaku Jehova rukaihura tunua-ini twitu etikira gukorwo hamwe na ithuĩ gaturume ka uthingu we ihua ria gituamba we muthamaki wa riri wetagwo Shalom mutura muoyo ritwa riaku rinene na ria barare twerekereria moko-ini maku tuhuthire ta indo ciaku cia wira naguo riri waku turane hamwe na ithuĩ nginya riria turirikia nayo miturire ya andu aku igaruruke na ecenjie na maikare uria wendete we gaturume ka uthingu
na ni wega ino waku Ngai na wa murugo Jesu Kristo na wa roho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Wow. So karibu sana mureri wa Farodhi wa Thayo TV. Mutheri muthenya wa Wednesday tariki 29 mweri wa 3 mwaka wa 2023. Mweri no athira. Tamaka machi ni athira. Na ndakararia baba ndamwira ati ni inuka wiki ire ya mweri kuma 20 something. Baba udekere. Nitanjira atiriri. Machi niyo ne athira. Ne athira. Turaingira April. Twatigia mieri 8 mwaka uyu uthire. 23. Andu makiuga kuri na time. Andu makiuga kuri na time. Na oguo mahinda marathi no guo turakuhiriria muthenya uria. Thomia Biblia ugire atiriri, tiga matuko maya makunderirio ri, gutie mundu ukahonoka. Koguo Ngai akiuga atiriri, matuko macio ma muico ri, ni ngarehe ndogo ihure kundu guothe. Njoke nguherie mahinda. Andikero no urakoma ugethi kwegarura ugakora ri rucini. Angikuwa ndakararia baba fiu mwathani andeke. Ndera baba we terera baba ndi ndoka muciri wiki ya mweri 22 23 na ku. Ego niguo kuri na uthire to ugika tondu matuko magithie na mathie. Imagine nariko mundu wa Ngai no thoma ibuku ria Ayubu no thoma ibuku ria Danieli riria tukuthomagira na kuguririo na Mathayo 24 na ibuku ria Thessalonica na ibuku ria Ezekieli na ibuku ria Malakai riria riaragia ohoro wa matuko ma muthia na matuko macio ma mwisho. Ndiarorire athuri agwitu kanitha-ini na ndiamera unduira ndiatigite brother wetagwo Njoroge na Mbui. Ni ndiamunia na Mbui ciothe nginya ndiamuria atiri niki athuri akanitha momera Mbui inyuothe. Manajira atiri pastor ni matuko maria twerirwo maundu ni magatengera. So no wega kumenya mundu wa Ngai. Daudi erire Ngai, help me to numbers my day. Ndeithia gutara matuko makwa hote kuibanga. Ndiyo niki giki Daudi muthamaki onete. Na ndiyo niki giki kiakinyire Daudi akinye to this point. Tondu ungiraruka no ruothe ri rutiratwara no warera Ngai. Tondu ena maundu maingi no ria mucokera Ngai atiriri Ngai ndeithia gutara matuko makwa. Hema mwana withe witu wetagwo Madam Mary ora wa K police station pare Juja. Ni mundu endete Ngai muno. Kenyatta Road. Kenyatta Road. Na ni mundu etigirite Ngai muno. Na ni mundu endete borithi muno tondu ni atwira tumahoere muno na ihinda riri turi rio. Ni mundu endete borithi na njira nene muno. Na no amenya no mundu ti constable na ti sergeant. Netawe debut OCS. But Greg ni endete Ngai muno na kenda borithi. Ona hindi no kwambia mandamano njirie pastor. Remember our officers. They are human too. And sometimes people are stressed up. No digo thaka na muthigari toria keria Erodatu iraga. Arugamirio ni borithi akiraga. Muborithi agikoka mucinga akimahura rithathi no arikana kore. Tondu ni andu na rimwe mena distress mena stress na maundu maingi. And thank you for your spirit. Area wina ya kuhoera borithi na kwenda borithi na jirani na muno. Na Ngai amuririkane kore K police station Kenyatta Road. Ngai aramuririkana na OCS weko endete Ngai muno. Na borithi othe haria maruma mekurekerereshwa me KDF me Kenya Police me Administration Police me na hemore waithe witu ikoria kundu gwetagwo aranjiria ngugithi muno kundu gwetagwo Baringo na kou mbere. Marara. Mbere ya Baringo. No Baringo kuri eri. Umenye ukumena Ikuru, uthie Margat, uthie Lavin, uhetoke Lavin, uthie na kuri Lake Baringo na kuri ruo rorete kou kurarwo. Na ajia tumaiga mbere ya Ngai. Atumohere horo transfer okay Ikuru. Tutikumwera heo transfer, tukumwera heo promotion. Heo promotion. No ari tore Jesus. Promotion you geheo tie utumwo site. Yeah. To God be the glory. But I know wera warito hatha iciri. Urito hagira kumora munene nginya uria munini. That's true. Na the same gorona kwe borithi kurito hete nogo mutura wa mundu akawaida urito hete. No ni wega gukura na matuko na mahinda. Oh yes. Maria tuli thiini wamo. Good. Rĩu muthenya wa umuthi ari Wednesday
tuko tukile mundu maigana no nyende we waingira ukaribisha mwanzako uri romagirira kibindi giki na no kone yakomire tondu riu ndwe kuria ni hindi maragithie toro riu muririkanie ndakambe gukoma ataigwete uria Ngai arenda igue karibu sana nigetha twarie kiugo yes Bwana asifiwe sana amen na jokeria Ngai gatho andu othe agitengera na online members ni jogo ciria andu aingire mamukirite ile etawate membership card ni receive your membership card ina bisha yaku na bisha yako na namba citu cia thimu na namba ciaku iyo wina card iyo wendirinde gutuhurira ona wina kuje uje muri wako ni areko hiki pastor take responsibility of everything. I'm there because you are a member of our church. Okay. Thank you all the partners. He mwari waithe itu itako mwetarito hani aragwetha. Na no aragwetha. Ni ndo akanitha wa gitengera. Okay. Na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake. Na ngati ya Ngai ni tondu ni mwihokeku. Na ari othe matuceragira Jesu itu murathime rucio twina deliverance service na Friday twina kesha. Na nituratangathire twina kesha nene muno mwisho wa mweri. Yes. Ile tugakorwo na mundu witwa Apostoli na inia Ngai. Na turacokeria Ngai ngatho hamwe na Farothi. And I know God will have his way because he is so merciful. Sure. Farothi umuthi twenda kwaria message ne ndiamenya no ni deep kidogo. Na nije kula ndo ngembono mani request ya to pastor aga murame postire ira rero ndo majuria pastor botie kuingira no jero abo turikiire ngete ni twenda kumenya mirango 10 no hutitie iri tugatigie 8 reke tobe tuingire no tondu kwiri moto diana riri na face ya Ngai na nigetha tutaithie mwiri wa Kristo na tutaithie muthikiriria witu haria hothe wa Roma na mwiroreri ndiacokire kumenya ni turi athikiriria na eroreri tondu muthikiriria ewira ta hindi no ya Ramathani na twoere araithe witu the megaf thaici ithu tukihinga tutihinga ta Ithramu Ithramu gwakinya thinacara hwaini nginya rucini ni kuria nginya mundu aria engoko ngime wika na sini ya igano ni undu akwe hareria rucio ni akehinga kugo muthenya mugima githeri kiria ararire na mucere na ngoko irathika muthenya mugima na hwaini akaingira akehingura thinacara so marugaga mathaa 24 I know akina wapendwa wengi ambao wako mahali pale riu thaa ici niguo makona ihinda irito muno na nirio maheagwo gift cia old othe moka makanehero gift no matiramenya the meaning of the gift na Ngai witu amuigane no umuthi twenda kwaria atiriri distinction okay ikoyo distinction ya riri ya mugambo wa Ngai na mugambo wa Ngoma wegeta wate uri ungikurana thank you so much uri ungikurana mugambo wa Ngai na mugambo wa Ngoma na andu ingi ona ni ndanekora mutego-ini wa gukona thauti ya mundu kana thauti ya Ngoma na Ngoma nginya umuthi ni aragia na Farothi umuthi tukurora maundu maigana ona tondu Ngoma ni aragia na maundu matano ni aragia na kindu gitagwo audible voice audible voice na kinde aurira tondu mugambo raiguika ni aragia na through dream and the vision iroto na cioneki na ni aragia na kindu gitagwo riri emotion gunyirire uria wiguaga ukaigwa nyumba eno ni ta mwari wa ithe witorokete ira aranjira araingira gwake akona ciiruru ithatu ciahetuka na agaciona wega ruthingo-ini na arakakuria rais areciria ni muthuri wake umwikagwo gutondu magitigania na muthuri wake no wa western no ni ingiraga nyumba akona ciiruru ciahetuka na ungeninge urokete akoraga athigo na ni kwenda tugithinya na nyuki tuingire kwa mutumia ucio ri akomaga na riri ekira nguo ya thiini agekira baika na no arika ria mami agekira kinyatha kia jini agekira mufuto wa jini agekira mufuto ungi agekira uria wa suspender na agekira hafruni no agiukira rucini ndari nguo na emwe hana nguo hata moja sio kama nijera iruta nguo icio ciothe mathaa na ndio ni hatuthikiriria mutumia agikoya mundu anaherithika ni Ngoma ndanathi kuoera kuri andu mena majini na maroho na maikarirwo ni daimono no mutumia uyu ni onetio thina arabu riu ugwati ni atiriri ni arikia gukomwo nake the whole night okira rucini ri nyamonaga ikinogora kiuma miringetini ni nyokane na muno ikauma ikaingira nyumba-ini hau ikaingira gatagati ga 3 fry na bao ikaingira hau riu ndimwiraga atiri kana agicine nyumba riu
Ona cina hari guthi no iguka. Ona cina nyumba ri. Noguo niguo tukwira andu. Riu niguo ngwira andu. Tari no ikore maundu macio buroti ire ikara makoragwo ku. Wicire to wathama niguo mategukuma thutha. There is a lady na ni juri mushabiki witu muno nawe na nginya group ire itu nawe akoragwo Nyeri. Ona ngigeria kwa manyumba, ona ngigeria kuma nyumba no athi nyumba ire. The things happen the same. Akiria ta mundu ra difairerwo kanitha-ini na tona cases icio. Yeah. Maroka magakudifairira kanitha-ini. They define the church. Urugo na nie ndia ngehujia Sunday cigana na thiru ri. Ngione mutumia areko no ndireka. Riu ni ageire kiria ngirigo ni kiu areka. Riu okire kunjira atiri ciko janganagia ndi haria thutha. Ngoma na ni okay. Ndina kiwa gutweka yo mukuri ati ni kwa atako. Na ni wagitengera na kure kundu gwitwo gwatakataka tondu ngoma itire rukove. Okay, ngugate niguo itire rukove na ni cienda guconorithia ndani wagiriye kwenda kumenya ngoma ciaragia ta uria Ngai aragia audible voice through dream of the vision na kindu gitagwo the presence. Okay, ni kuri presence ya demons na kuri undu ungihota taru mware yu aithe itu maranjiria atiriri pasa huku kwangu kuna nuka hii ekondu gwitagwo UK Damu rogo aradamu ratiri no iga munungo cio there is a witchcraft taking place tondu nwagiriye kuigwa munungo menye territory ya waingira ya ngoma kana waingira okay ngoma he ya majini ya ngoma maraya he andu ngiingira igwa territory ya maraya kana witchcraft ona mundu thiete kwa divine okimenyaga ukimwera kigongona-ini he harufu akoragwo akiruta thiini wake na nikiuchiraga andu na kuri andu me haha uigwa mundu agikwira atiriri pasa ni ndithambaga ni ndihaka maguta mothe ni ndihaka marashi mothe no ni ndaikirio munungo ni ndaikirio. This is a communication the devil no riwo mothe turenda kwamba kuingira nigetha umenye ti andu othe wagiriire kwihoka farondi ti andu othe marathaga Ngai amatumite ti andu othe na mundu ndakana othe na ngoenda kwaria horo wa maundu matatu ndarithie ni kuri kindu gitagwo evil spirit ni kuri holy spirit na ni kuri kindu gitagwo family spirit na ndo ingi kiria mekaga ri thiini wa thi ya kiroho ri gwi 3 levels mundu ahonoka ukaga thi ya mbere thi ya keri ikagwo ni Queen of Asia, the Queen of Heaven. Ndio kana rwaikinya ukaigwa korino itu na gwoto mendete akiuga atiriri line Q kata line kata ya iyo ni kuri line cia kiroho no cio the nyitagirwo the second heaven na the second heaven ikagwo ni the Queen of Heaven na Queen of Heaven endete tumigate marashi njohi na kiki ngendete ni ciaritio na nikiona andu magita njohi thi na makauga ati ni mariria ngai cia tene tondu the Queen of Heaven no wikagwo guthiini ibuku ria Jeremiah Jeremiah 7:18 na Jeremiah 42 na 45 ni gutaragiria horo wa mutumia ucio endete njohi na tumigate kugo hindi ya guikaria shabaci ti hindi ya bia ti ati hindi andu mabi guikaria shabaci hindi no shabaci ciambiririe guikarirwo tene muno ni mutumia uyu akwanja biblia ramwita mu maraya ore mwega tondu wira wake ni kugavanize ungithoma thiini ibuku ria Ephesians chapter 6:10 biblia iuga mbara iria turwaga ti ya mwiri na thakame no turwaga na maroho na mbutu cia rera-ini na mahinya ma kuri iguru kugo kuri andu maremirwo ni guturikania iguru ria keri makinyitirwo iguru ria keri na nginya muthe ni marathaga na magakurathira na maundu ukona ni mega agakurathira agakwira niliona ukiwa na jacket ya pink na kwanyu ni haria Nyandarua murogi uria rari gwitu kanitha-ini ri uria wahonokire ri na ndie kuri orire ri tumwethete muno anjirie ati Pastor Ngaruiya kiria utuhotagira ni kindu kimwe tu you are very committed to the work of God riu mwiri waku uria urutithagia ri ukorwo na presence ya Ngai throughout no kwina mirango mingi tungihingura thiini wa muturire waku tungiona lakini ni undu wa gukorwo ndu-ini ucio wothe ri na mwenye mundu ucio arakwira uguo kwa hindi twamuhoire akibreed muno akinja ni nyoka ni akorwo na nyoka na guku thutha ingirire njira ya kioro riu ni ruta wira ucio na akinjia nigetha aikare yani ngoma ndari kindu giake giatha ona ungitikira kumutungatira akinjia wakinya kwanyu ri we wanyu na mugithi kugo twa gwitu ndingi umete Nyandarua no ni aranjira atiri wakinya kwanyu town ri wetuka gwaka wake fauke barabara ugaikuruka na bara iyo hari itinge cia thitima iguthirira ri ukaingia na Cyprus iyo ugakora gate na he nyumba njake ha na he nyumba njake ha na haja hena kirigo nogo nogo gwitu kwa rita agihenia ehumbe gethi kana ehumbe gown ya white ri na nyite muthengi ri ngukiuga ni munabii wa Ngai mundu urona nginya gwitu muci mundu wa Jeria nginya gwitu muci
na njira kwanyu kwa no na njira mutungatiri tukugeretie na njira yothe akajia pasa kule waikaraga ri egoterigiceirio na thitima na kwena washmeni endo akoraga mai magui ma mundu ngui engire ekome Faruthi ndakoraga nona ngari ire twari na kore gicagi ni Archbishop Harrison, and God bless you so much Archbishop Harrison. Tondu ahurire thimu akinyo ni kimurorania na arogi ogoro ogwa njahurire ngimwira ni nguka kije uthiuke ngikuwa leaders yothe akanitha twathire ndakoraga ngari ina matone ma thakame na kirundo ngui cingire igukoma nitaga shuku na ni magwito kurigiceirio na gate riu ndiacokire kumenya after miaka 3 niguo uyu arokire kuhonoka gwitwa rangi ugo ni ndeka gogu ngamuri waingiraga atia oguka wikarire gitaru ukagwa kugu kariki ugacoka ukombuka ngamuria na riu mukoragwo na power atia aja gicoka kiu kia white mehaka guko ri nikio kimateithagia guko we spirit na kirutagwo ciega cia thiri wanaigua andu ni marutirwo ni meciega cia thiri nyondo ki whatever na no ndenda gukwira atiri angiko mundu ni ahota kuona kuria ri ngoma ni cionaga and the devil is a spirit andu mamenye ndoro watungana na ngoma kuma riria waciarirwo ngoma aingatwo matu-ini agwire guku thi na kuota third ya matu-ini agwa na kuota third ya matu-ini ri gotire kindu atunyirwo nao araika acio magituika demons. That's why you cannot face the demons physically. Wonaga manifestation of the demons na demons ni cionaga na demons ni ciaragia ona idorona igekwa deliverance okay you ando magiciuria wokire ke ni ndiekaga metu oyo tutie na biashara na daimon igo gekohenia hau waigura apostle Kimani uga ate ndio oreci ni kuna guko gwitu he muthuri ngendo rehe guko gwitu guko studio ni umwe etagwo Maina Moini ni muini mu Korino no akwira uria ngoma ciekire tuthie tukohoya hara ruri ni muini mu Korino no ini tore boro ruga atiri ndeiraga ni tonini ya tugithi gukoma ngoma haria ruri no mnya ngoma uria ciaugire cio guoko ikiuga ni kwa guko kohehu na iga tu ni kwa onawe tuma ha uratokora gwaku agikinya ciana citarota twi crusade gwitu ahorirwo thimu atongoreti kigoco akiro mutumia yaku ni akua na nikio njiraga ti andu othe mena grace ya gukemera ngoma oko ni uindo gukemera ngoma please tiga kuhenia andu ati nilionyeshwa niliota iroto ingine we mi message ya ndoto ndeigwa kwamba kumehinga tondu andu mehereire Ngai makeyurira thauti ya Ngai nake ngoma akamaiya maiyo ngoma tabo tuthomerere baruthi thiini wa Ayubu inya kurute mweri wa 12 wone uria Ngai ngoma aiyete kanitha wa Kristo na nikirona na nikio ndiakwirire baruthi witikire tuthukole muhunjia ucio na tutiramuhura mbara twenda kumutariri tumwire atiri ndungata ya Ngai oro wa iroto ici ri okay nginya ng'ombe ni irotaga na ngoma ngenda kuroga muturire waku tuthomere thiini wa Ayubu inya kurute mweri wa 12 nigetha mundu wa Ngai yote gukurana thauti ya Ngai na ya ngoma tondu kuri andu maturaga ukombo-ini taru mundu mwe wa US aranjiria atiriri atirirwo ni ndungata mwe guku Kenya ni aronirio nyoka ithano cithikitwo irarega gukua nikio ko ni guthikwo ithikitwo itondu ciagirio gukua ingithikwo ni nyoka iri ko ngeguhiria ku tiri-ini ona iria ithikana muthanga ithikaya gatiya maniuru riu ri nwerote kwe nyoka ciarite ngeti-ini nginya haria mucini niguo ne kwe komwe tuthia twahoya na nyoka ikoma nyumba tiguo mwe twanaga ona haha handu hetagwo haha Kikuyu kwa mundu na nijuni hatuthikiririe etagwo Kamau wokiraga gakora mai maihurite kuunja no ucio no wa majini ona kuria twari haha Murang'a Kangema muiritu aokiraga rucini agakora mai irondo makiria ya 30 nginya ngui itingiria mucio ucio wothe uihuritwo kununga it is environment tuthomere mundu wa Ngai Ayubu shara Ayubu inya kurutia mwari wa 12 Ayubu ni Job na githungu Job chapter 4 from verse 12 hallelujah ni kuri kohoro karanginyirire na hitho ni kohoro na katina mukinya uguo hatharani ka mukinyirire na hitho namo matu makwa marakaigua gakihe hanu utuko ngicurani uhoro wa cioneki cia kumakania utuko riria andu makoragwo mari toro munene nginyitwo ni guoya na kuinaina hindi andu metoro-ini muritu nginyitwo ni guoya na kuinaina tuthie na mbere
namo mahinde makwa mothe magithingitha mahinde ma mwiri wakwa wothe magithingitha o hindi oro roho urahitukira uthio-ini wakwa hindi roho urahituka mbere-ini uthio wakwa nacio njuire cia mwiri wakwa irambarara nacio njuire cia mwiri wakwa irambarara roho cio urarugama roho cio urarugama no ndinahota kumenya uria uratarie na ndinamenya roho cio uratarie mbere yakwa hararugama muhianire wa kindu mbere ya Ayubu kurarugama muhianire wa kindu ne kiroto-ini ndiracoka ndiraigua gukiario na mihehu gukiurio atiriri araigua gukehano kugo ni ngoma iraraniria irarana ati mundu wa gukua ri ahota gutuika muthingu baruthi tuthomere na Githwairi tucokere that scripture na Kiswahili ndenda andu aya Ngai mahote gukurana kuma umuthi na nigetha mundu wa Ngai uhote gukona discerning spirit ya ku discern the voice of God and the voice of the devil tondu andu aingi twi ukombo-ini no umuthi ni twauma ukombo-ini na guoya uria twendeirio baruthi no mia twendeirio guoya nginya thaa ici uigua nyenje ya kuhutia kuguru ugeta no tukukana mabati makondoka ni heo yeah. Basi nililetewa neno kwa siri. Sikio langu likasikia manong'ono yake. Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu, hofu iliniangukia na kutetema. Iliyoitetemesha mifupa yangu yote, ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu, na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya. Hiyo pepo ikasimama ikanyamaza kipi. Nisiweze kutambua sura zake. Inajificha usitambue sura yake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa kimya. Nami nilisikia sauti ikinena. Ninyamezisha hapo. Ya Githwairi yatu iratiriri nikaona pepo. Kuo Jobu thini wa kirohori kiambiriria Ngoma ni ageretie tungicoka chapter 1 ri Biblia yuga atiriri Ngoma akigeri kuingira nginya thini wa mutumia wa Ayubu akimwira ni turuma Ngai nitaka inspiration kara gwa atiriri gwikumwe kwa hurirwo bomb blast muthuri ari kioro ri ukihurwo bomb blast akiinuka mutumia agikwa mutumia na kehana maithori na ciana Ngai kimwira thengio muno Ngai ni akohonokia akimuria atiriri riu tondu andu makuire ri riu atia akimera cio ni makuriho mbeca nyega makuriho milioni 40 twendia ugu mutumia akimurora na tha akimuri na riu weri makiguthwo na bomu mako nyuma kioro akirora ta wira waku wa guthiathia kioro no atuima milioni 20 ugu ithwe na ciana so Ayubu Ngoma ageria kugeria Ayubu magerio mothe ri akiona mundu uyu ni arugamite wega akiona mundu uyu ni atiretie mehia mothe akimenya haru kire ngoka it is with a voice na Biblia iwa hedio ari kiroto-ini na ne odego faruthi dina na iroto and I normally interpret dreams na no rikane akibishop akihoera ko interpret the dreams akijia grace ya Ngai ya gutauraga iroto na remanio ongirota kiroto giothe unjire ona ingigwa mundu aria kiroto na kiathomo ha nimenya kiroto kiu gia Karas gucio na igwa kihunjio wa Karas ginya gwitu kanitha intene kindu miaka almost 10 years back toredi akibishop ahoire akijira atiriri ndungata ya Ngai okay ndetigagira muno okire au Israeli akijira atiriri niambio na Mungu nikuje nikuwekere mikono na Mungu amekufanya bishop wa mataifa kindu kembere akijira atiriri Ngai ni akwe roho wa gukurana na gutaukwo ni iroto na gutauraga iroto thini wa muturire waku and from there Ngai yake that thing atona ingirota na this cara ono ngejiroro tire na kina na rikio igwa ndire na thina na muhunjio cio urera andu nyenje ne new season faruthi ungireherwo nyenje ata ikosi new season Ngai wake gogon na igwa cithithi ikiumbukaga nyumba ona nyu andu a Ngai mundu arote na nyenje wirwo ni mundu ni new season no ngereti guciura ndawa ikarega kai kwa mushirika witu wa kanithari twathi twahoya nyenje kwari muthenya wa Tuesday ngithiro cini ndahoya giokarancha wokire na cio kamukebe ga tosi ici ne ngongoni na ici ne nyenje ciakuire niki angikone new season ndathire kuria mirimani kitengera hindi no kwari na kiria ndio kwera go nginya ngari cia kayore ndungiikara thi na cia githura-ini ngongoni no rikara that season na riari yora ria Ngai mathe ciathire ku hakuna ciathire ta corona oria corona ya fanish oguo no ngongoni ciathire ciatanga ndu nginya muhunjia ona gahunjia ukona thwari gaumira no meka na tuktuk kana gatukutuku kaumiraga haha
Totire twathi kuhoera mutumia haria milimani ri mutumia acienjerie pastor usikae chini tugithi kwa wacia tabaga ruthingo-ini na kija mimi nakaa huku na my daughter bwana yangu yuko US lakini sisi hatuendagi mimi naendaga studio lakini hizi kuguni sijui zimetoka wapi and after prayer sigethi ushoke wira mundu fio ate nyeje ni new season farodhi hapana ni ndo digwetekera andu maheni ungi tukionaga no kero tome sacrifice ya new season mundu wa Ngai nyeje cia tuikane new season no tume sacrifice ya new season totara igwa thauti ya ngoma na ndi na urudia gwa muhunjio cia na ngoma ubonyite ore ndamini no nyende kumuteithia ndimwire kara ino ya grey yugaga uu blue yugaga royalty gutire kara ungikwa kigongona-ini ya black na red icio koraga thiini wa diviner no koraga thiini wa magongona makwa ngoma wonaga muganga ekira hia nekira maundu mothe akaruma kanyamu haha agekira githi kia red na gitambaya kia red na black no thio cirore nginya Ngai agiathana thiini wa ibuku ria Deuteronomy ohoro wa nguo na colors nginya akira Musa mundu wothe urithia kigongona-ini ndagekire nguo of many colors. And I thank because of Archbishop Harrison ametufundisha mpaka colors za madhabahu. Ono ngiona uri andu mauga ati ndotire na marigo ndotire anga ndina nguo shopping anga nego kwa ni uhiki menyo gwikaga uhiki na nguo iriku. So mundu gwitwo Job Ngoma akimugeria akiona mundu uyu ni arugamite na Ngai akimumenya Ngoma aresera the season of the dreams. And that's why many Christian wamepotea matienda gospel yama matienda odhigu matienda rapture. Hakuna Mkristo anataka rapture. Hakuna Mkristo anataka righteousness and holiness. Wote maujo renda righteousness and holiness. Idiore tuenda kuujia iroto. Tuenda kuujia ohoro wa migambo na maundu maria mangi. And the true gospel ekehera. Sunday da ujiri ando gwito kanitha. Ya kwamba danger in a church of Christ. Ogwati thiini wa kanitha wa Kristo. Na ndamera atiriri kwende Ngai akiraga agagukirira. Na niguo Ngai akireire Kenya. Niguo Ngai akireire ahunjia. Niguo Ngai akireire ini. Niguo Ngai akireire andu othe. We are in dispensation of mercy. No jaji no atheke nawe igoti-ini. Jaji no mujoku nake. No riria kagwithia muti uguo. Waigua gathimu kagutho ruo ni rweha. There is no forgiveness. Na ihinda rituri it is a dispensation of grace and mercy. Maintain the grace of God that God have given unto you. Na ani ondakwira mundu wa Ngai. Message, you know, I told the member of the church and I was crying when God gave me this message. Message, you know, told Daria Ngai no digo dikomiaria na keke jera sigo ici warega kumiaria ni twarano nawe na ndikwenda kurano na Ngai na Biblia rauga atiriri mundu wetagwo Job Ngoma akimenya no amucereire through dream na nikio kanitha wa Ngai uriire iroto-ini tondu Ngoma amaresteire thiini wa iroto arama divairo thiini wa iroto kurotaga na spiritual husband kurotaga ukiria tuko kurotaga ugitengerio tuko kurotaga ugikoma na mamu wanyu kurotaga na ria makuire tene na meya wabi kurota na ria makuire tene mendaga wambie kwamukira maundu maria mari namo mendaga uinherit. And I think Apostle Kimani alirudia hiyo jambo juzi akasema watu wale ambao wanaotaga na watu ambao walikufa zamani andu wale menda amuadapt their spirit. And I thank God ili warfare alituongoza ya kujitenganisha na watu ambao walikufa kitambo. God wa Ngai no mamenye the schemes of the enemy. Biblia inauga thini wa Ephesians chapter 6 verse 10. Finally brethren, be strong in the Lord. Na mwikire indo cia Ngai cia bara nigetha muhote gwitiria njemo cia mucukani. No niguo gwati we thini wa nyumba ya Ngai. Oyo niguo gwati we kanitha-ini. Kaitani andu matarota barothi. Tene andu nimarotaga. Na niki tha icio kwarega kuhunjia uhoro wa kurota gukahunjia uhoro wa matu-ini niki. Dika nironi ndungate ya Ngai ndi na uru nayo. Diko neketa jerekerie kaundu kamwe. No service ngima ginya TikTok ginya ke. Kwaja he andu arerire ati andu ungirota na njogu Ngai ni aragwikira hinya. No akweria Ngai aragwira. No ungirota na njogu yaragia horo distraction. Mwanangiko. Ungirota na mai matheru. So mundu wetwo Job agikoro arugamite na Ngai. Thutha wa maruo thutha wa mathina mothe Ngoma agietha side B ya kumunina farothi gwetho egwethagira haha yaga egagwethera na iheo ara mundu gukunina na irio tondu agitigire kuriaga hoteli akamenya riu now is a gift ara mone gift akamenya riu
go kauhoere. There is a lady came in our church on Tuesday, yesterday. Is it yesterday? No, Thursday, last week. Unajua vile alikuwa akora CCTV ni kwa makira wafishi. Na nitaki nuko jajekera CCTV wafishi. No menya urajirire. Ati shiritia goka anyite aheberio amumunye. Ego gikora CCTV hale. And that's why niye guikagira TV hale ona we wirorere. Ugika maundu mothe ureka hale. And ukero ni ida ndera andu thini wa TikTok. I never meet. Ugironia andu othe marajirie arubuka na hotel we meet. We meet the Safari Park. We meet Utari Hotel. Deamerie I never meet people with the people in the hotel. And afarodhi ni moire. Digemeti na andu hotel unless we have other farodhi or the member of the church. No farodhi digirwo ate ha ne Grace tutungane hali ya hoteli. Utukore na Grace hoteli kwa jaga kona ini. Ne me plot ile ko twendaneria kona ini. No tini ti basa Ngaruiya. Na gutire deliverance ingikira. Na gutire deliverance la mukauga thitima ehorio. Dena wa maitho. Hora na diauga mundu ucio ronire TV ne ta mengo arakiugire. Arakinyira handu hoteli ni arauga ehorio. Riu ri guoko kurakorirwo. Die guoko kurakorirwo haha erubo-ini. Ona erubo-ini. Mundu uri urathire ri ararora gukora ri arakorire guoko arakerigwo haia. Bona besiwa sana. Na so Ngai araririra kanitha wake tondu kanitha wa Ngai no ingirite thiini wa nduma na kanitha wa Ngai no ingirite ruo-ini ni andu igana matete ekiria irathimo ni andu igana matete riri wao ni andu igana matete thauti ya Ngai ni andu igana matete indo ciao ni andu igana mahoithitio ngoma na mihianano ne tondu ni marotire kiroto makiinterpretero. Job when amenyire this a devil no mothe ndenda gukurekereria roho wa gukurana thiini wa muturire waku kaba Ngai akuhinya wa gutaura kiroto gukira gutaurirwo tondu gukora wainga handu na waingari haria hothe na original note there is a counterfeit note kuria hujama heto uhoro wa interpretation of the dream how hena originally hena ke counterfeit hena counterfeit there is a counterfeit na ndio erije mundu wetwa Job aramenya oyo ti Ngai urajariria koja watu thomera Githwahili anasema niliona pepo imesimama mbele yangu ikaficha sura yake nisiitambue. That way unakora terili urarota na andu makwire tene urarota na andu anyu urarota na your former boyfriend and mwatiganire ona mutire rurira no mundu wetwa Job akimenya this is not God who is speaking about this. Now in our Ngoma ite frustration discouragement yotire kendo gakuoni waruta sacrifice Ngai naraga kai Ngai agora madathi kana kari hathitima reke twarie ma tondu ni sacrifice watu wana kanitha-ini uri Ngai ne thitima arareha kana ni gukombora komborete nyumba kanitha ni turamia ni pastor komborete urenda kujia kanitha ya gitengerani ya Ngai kana ti pastor Ngaruiya itikiritio yake ate kuwo mwandehera ngariha ingikwira ati Ngai ni arega mbeca irio kuruta as a sacrifice no wanengeri uratiri ni Ngai agitunya roho mutheru tondu ni kuonania atiriri Ngai roho mutheru ni atigire wira farodhi niyo aratiri ya roho mutheru ya guthimaga gicunje ya guthimaga matuko ya gukwira atikiria hapana kanitha wa Ngai mwathani akumio tondu kiria twatigiirio ni roho mutheru na niwe ratiri niwe conviction niyo thamiri woiguaga agikwira tiga kwihia tiga kwagana tiga guthikwa na via maheni farodhi ungimenya the foreign agent no make muno tondu heguo tangigekira thiini wa muturire waku no corona tande yako ira thiurore ona ile meeting tulikuwa nao akibishop alituambia guo cia marangi cimara from the foreign angel na foreign angel they are demons aria mateirwo matuini na ndinauga acomekera guo cia marangi ona we na marangi maingi ona ndi na marangi ndina blue eno engi niki kingi ndina black haha ndina golden haha ndina black haha niki kingi ndina gashibe ya blue bahati marangi. Bwana hapokea sifa sana. Amen. Ndiamie no ginya wewe hakwe kuma kanitha. Uhura raudi na ocoke. Na wathi uhura raudi ukongora ngira andu ciugo ici. Telling them ati Ngoma kimenya mundu uyu ni ndarikia gukurana. Mundu uyu ni ndarikia kumenya ati mundu ndangetirika Ngai.
Na so the voice of the devil came through the dream. How many children they aborted through the dreams? How many vision zimekuwa aborted through the dream? How many destinies, how many families, how many future, how many goals ziliharibiwa in a dream? Tado arotire ne kuri andu matumanagira iroto wakati mwingine tuliongea kuri andu matumanagira murimu agakohera haha mwarikani nake after 1 week ukanyitwo ne iru akwira sacrifice yake warutete yakale mahiti ga guoko rurute nwenge. And here my brother and my sister, ni vizuri ku understand the voice of God. It is good to understand the voice of God upon your life, because what require upon our life ya kwamba ni kuwa na sauti ya Bwana, tondu kiria andu meheria irio ni sauti ya Ngai baruthi. Kanitha thia ici nginya andu aria tuheaga nafasi ya kuratha kanitha-ini endia kuri twathira aro isabu na ndikuga neha anabii makeheta na kuhunjia uyu akiuga munasuiria sauti yangu mwagirirerie sauti yakwa agikeheo chance akiuga ni Ngai wanyu ni ngomuruma ni mundu akaretie ni mundu agitwita nyamu ino ya maguru mana ucio ni Ngai wariri ti ni ngomuruma ni Ngai wanyu ni ngomuruma ngui ici. Thank God because of Pastor Simon alisimama kiuga Ngai ndangita andu ngui cio ni ngoma cia kuingira ukanitha ukehana uria waraboi wa canga ndiuga no kanitha wakaraboi wa canga unauga andu ngire magudi na uria megwanju na tulikuwa tunangojea Roho Mtakatifu na nikio jikaragia nginya na figu witu kanitha-ini ngamwira angikondwe na thauti ya Ngai, please don't dare to give a prophecy that is not coming from God. For all tukinyete handu andu mararora season urashira na vio reto kurekeria ihinda rero hana ate wakwa mugunda wa bare ya Kenyatta na maandamano na azimio na kuria kungi, we must give the prophecy. Unabii utatolewa maregete kuruta na cieneke to biblia ugatiriri mwaka uyu ngihinda tariri Ngai akiariria Ezekiel akimwira kai kwaratho kwa Jesu kwa rathirore miaka magana maigana na andu Ngai ona anabia gwitu kanitha-ini ndakora gwitu ni tuhothagira the word of prophecy kuria ari ithe witu maihurite na word of prophecy. No ni wega kumenya Mugambo uyu ri kana ni nyiteirwo the second heaven, na second heaven utaona mambo yote, utaonyeshwa kila kitu, okuonyeshwa nginya barothi ena nderu atigite ha, okuonio barothi ena tumaitho tu arandika Facebook-ini. Bwana aboke sifa sana. Na wethini wa okuwa wethini wa roho, tondu roho uyu ndungihota gukurana, ndungiyuha kumenya, ndungiyuha gukurana na ihenya, okuona ta roho wa Ngai na wambaga gugutisha ndikani urwana kwa murogi ka kwa muganga ukoya itamba cia red na cia black na hia alafu akaguthia ni ingi agaguthia ni ogwo ri ukaigwa guoya na tondu guoya ni yerithia kuma kwi ngoma ukahingura murango angikuwa na thi handu ugakirio kando mundu wa Ngai na tire cia kathoreki ndirauga icio cia kathoreki no ndauga angikuwa na thi huduma kana gutungatirwo ugiakirio kando no kiumbirwo na gitamba kia red mundu wa Ngai wari kwa waina ulikuwa kwa waina ndani. Bwana asiwe sana. Na uno koraga ihoto na uma na cioneki cia andu ikuagirwo hau. Biblia inasema in the book of Isaiah ni moyo guthoma jata makana they know how to manipulate the weather magathoma jata yaku magagucenjaniria koguo andu ni matige kuria kiugo giki kia jata kiumaga. It is a book of Isaiah and the Bible says no astrology ndo na astrology ndo ni kana producer no ginya agere kamujokete studio ri no ginya agere haria supermarket na haria hendagio ngatheti barabara ahumburia haria kwa Star tondu aciarirwo December ri Scorpion kana Libra kana sieta gondo wari mumura wa ngatheti no kona andu mauga atiri uria mona niguo uyu ti Ngai no uyu ni akuonia niguo but it is an astrology mahuthagira roho. None to hana to gwitikia nyamu icio tu no waciro ko ni silikuwa zinaongea the truth ati ciaragia kiria the astrology and this astrology mahuta kulora jata ya mundu tondu mundu wothe aringanya na jata iria ci matu-ini na Biblia yuga maroraga matu-ini magathoma jata yaku they manipulate the weather. Runo kio koraga andu Nairobi ukaigwa makwira na kwenu kuna domo na nona message ire umete atiri uri ukorogete no cio hau kianda baruthi tarugo ko ungiro ne uri ukorogete ri ha ne kianda o ne kianda waikara ne kianda ru kumenana na ibato to gethamire de muhunjie ingingiro ni roho yu na nigukuonia hari ori thiini wa ibuku ria Acts
na watu wengi wanajua. Nigukwira kwanyu Faruthi ni umeha upite Thika Road, ukifika pale karibu Kagari uingire na mwena wa left, he kirigo ndĩrona hau ndiĩ kana kirigo kana nĩ kĩhĩndu na uikũrũke kama uikũrũko nona gate ĩrauga 1 2 rũga kwanyu kũrĩ kwa umĩte na nginya njĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ nyingĩ, gods are many. Gods kwĩ mũndũ ũrakĩra anjũria atĩrĩ nĩkĩ pastor uga atĩrĩ in the name of our Lord Jesus Christ through the Holy Spirit of the living God. Mtu aliniuliza hivyo kutoka US. Ndani undakwira ati ni andu igana macioneke ciao ithieke. Ni andu igana maceritheirio ihiko ciao. Ni andu igana manineirio ihiko ciao. Ni andu igana matereirwo destiny ciao. Ni andu igana matereirwo rucirwo. Ne kwaga gukura na thauti ya Ngai. Omuthi ndakuhoera the spirit of discerning spirit that okorane maroku momuthi. Okorane Petro akitoya ciugo ici ati ndona muraika wa utheri wa nduma ehanarĩtie muraika wa utheri. Ni Petro augire uguo. Augire ndona muraika wa nduma ehananie na muraika wa utheri. For it is very hard for you to divine muraika wa nduma ehanarĩtie na muraika wa utheri. And he will bring a good news. He will bring a message to you and you accept that message. Ongithoma thĩinĩ wa act nĩkĩ gĩatũmire Paulo na Sila maikio korokoro-inĩ tondũ andũ no rwĩmbo mainaga. Andũ no rwĩmbo mainaga. Paulo na Sila mahunjagia handũ he mũirĩtu warĩ na roho wa kũragũra ũrĩa twathomire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na tũkiuga andũ othe mathiaga kwa diviner, they defile their own body, mathahagia mĩĩrĩ yao nĩguo Biblia yugĩte thĩinĩ wa Leviticus. Mũndũ wothe wanathi kwa diviner, you defiled your body. Na nikio Biblia yuga thĩinĩ wa Numbers 23:23, no sorcery, no divination in the house of Jacob. Gũtirĩ ũragũri na gũtirĩ ũgo thĩinĩ wa nyũmba yake ya Jacob. That's what the Bible says. Na Biblia yuga mũndũ gwĩtwo Baraki agĩetha Balaam in the book of Numbers chapter 11. Biblia yuga Baraki agĩetha Balaam nĩgetha akarathĩre arume ciana cia Israeli. Na nĩ ndĩra andũ a Ngai nĩ kũrĩ andũ maraherithĩka tondũ matwario kwĩ Balaam. Baraki nĩ amenyire Balaam mwena wa ndungata ya Ngai ndoĩ gũkũrana, bata no agĩka ũndũ, bata no agĩe gĩcunjĩ arekererie kasi. Na nĩkĩo Ngai augire thĩinĩ wa Numbers akiuga no sorcery, no divination in the house of Jacob. And that is the things maundu yamebadilika kabisa. Maundu maria tuonaga Nigeria movie, they are in the Kenya. Because Kenya we know how to imitate. Kenya uko na mundu auga ndio kana ona nginya kundu tuhuraga mubira kanitha-ini. Ndio ni muhunjioge auga fire ageko wothe makagwa. Ageko uguo ko akamagucio the makagwa thutha wake. Oh ndio ndakonire Facebook. Ndakonire Facebook shots. Ya hau aikia roheni agaikia lightning. And this lightning nĩgetha ũgĩe na lightning no nginya ũkome. Na andũ nĩ mohĩte tondũ ndĩrathomire comments. The comments icio they are so negative. So negative, yeah. The time has come. Ngai enlighten kanitha wake. Kanitha nĩ ihinda rĩa kũhingũrwo maitho. Ndũrabatara roheni. Ndũrabatara gũthĩnja ngũkũ. Baruthi ngũkũ ĩrokĩra ha. Na mũgatiga ngũkũ kũu. Ngũkũ nĩ ũrĩe, nĩ ũthĩnje ũrĩe. Teka atĩrĩ mũndũ wa Ngai, oka kwanyu mũtihikaga. Tathio thĩnje ngũkũ icio ũrĩe ũhũne, ũrĩe ngima, ũnyue maĩ, ũcoke ũke ngũhoere. Full stop. Tondũ baruthi tikuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ oke na ngũkũ aite. Na nĩ mũndũ gwĩtwo Job rĩ agĩkũrana ũyũ nĩ ngoma. Kĩrĩa andũ a Ngai Biblia yuga in the book of Hosea, you are telling my people perish because of lack of knowledge. Andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. No ndituagĩra andũ nĩ kũhũmio nĩ mathĩna. Nĩ kũhũmio nĩ ruo. Nĩ wĩragwo nowe ũtaikaga kwanyu. Nĩ ũnarwo family yanyu kĩrĩa wagĩrĩire kũndiru nĩ mĩthingi. Ndwagĩrĩire gũthiĩ gũthĩnja ngũkũ kana mbũri kana gwĩtio ngũkũ kana gwĩtio magongona macio. Na ndiauga kũruta igongona nĩ ũru, no mĩaka no ũrarutĩra ngoma kana ũrarutĩra mũndũ. To kũruta. Yeah. Ta ũrute yote. Rĩu ũtakĩmenya kũrĩa ũrahanda kana ũrahanda kĩrĩa. Angĩkorwo ũraruta sacrifice mũndũ agathiĩ kũnyua wa mũnyota rĩ. Nĩ kũrikana tatarĩkia kũnyua cuba ya mũico ĩ ũkarota na kĩrĩa. Nĩ kũrikana Bishop ndahostete ndĩ kũrĩa radio-inĩ wa harĩa hetagwo Kĩnoo. Woragia mũrĩrĩ kĩimbatari mũruta ngeteithia thia kanyue. Athi nganyue. Imagine Ngai.
And another story niliona ati mundu ungi agioka akiuria mundu wa Ngai kayo niki gatumire wagire ugo Nairobi akimera ka ibada just come in the service aidia kiwa hahe mundu urenda kunjuraga goko kanitheni na ti ungi ni uyu rutai sacrifice nigetha hinya uyu uthire akimera nyita ino milioni ya muguno gutotonga guko Nairobi just go home. It is a true story. That I know you know that story. But ukinya ndwa shiro amono ha hostaga Kegosho FM. No eri okiri akiuria tiriri mundu wa Ngai niki giatumio tombeo. Kimera we just come son. We tulie na usionge. Goni niki gitukinyitia. Ndugathage iko ya Jehova we. Ndeigwa kwena mugambo wa Ngai guku. Ndeigwa kwena mugambo wa Ngai. Kwe mundu urenda kunjuraga guku. Kwe mundu ugurite kindu fulani. Na kindu kio nikio jugite kuragwo na kio. Yeah, nikio ndenda kuragwo na kio. Kai search go. Kai. Torai. Nego ko. Nego kende ithuke kairia gaka. Agikoro na nyamere ai. Agikoro na nyamere. Riba baruthi ndio ai. Yari ago. Agikoro na nyamere. Hey. Na ndu makirira ku muno ndu gatanga irenda kuragwo. Na makiruta sacrifice nyinge muno. Kiro nyita mama makuthi ukebange. Ugo rugo tuikara. Mundu wa Ngai. Nani odago daida. May God help you to have the spirit of discernment. Nigetha ukurane na thauti ya Ngai. Job lohoro yowakire komu frustrate. Mundu wothe ungiga kurutira ona fee wa frustration na wagugutisha. Ati waka kuruta gicunje tha ici ndiona muto waku ugethi. Ndiona gikuo kwa nyumba. Ndiona mamu wanyu akioragwo. Ndiona we mwanake ora mwena ndugu nake. Are wewe mwire please wachana na my man. Ari hamukendana. Mwire please live my life alone. I need to hear from God. No ndio ndio ujiria ndugu ito Sunday na Thursday na Tuesday. Ndio mwire ate mwire tu uyu uri mwire tu etwa Melody wa gwito kanitha-ini. Ni arenda muthuri. Atinde akihoya tumuhoeire acoke urio ni mwanake acoke amwire ati ndathi gutwiria Ngai kana niwe tatoro kamurio urenda tuthi kwe muciarire twende kwa pastor sai umeni uranyenda twambate ha wabici ya pastor ya iguru no wacheni kutumiwa mambo mengine understand the voice of God. Biblia inasema chunguza kila unabii. Andiko Biblia inachunguza kila unabii. So my brother my sister unafaa kuchunguza kila unabii unaambiwa. Na nikiva ruthi iroto itwaranaga na gicunji u na tina uru iroto itwaranaga na gicunji uguo ati muhunjia ati pastor dotire giogwa na mundu ucio kada kunjuraga aka mazeria ni ndaona unona your ex want to kill you about to sacrifice ne kurugamia gikuo ki yarugamia ko gikuo akole kwenda ukua kone kurugamia kile ku direct no. You shall live to decree the goodness of the Lord. Final. You shall live to decree the goodness of the Lord. In the book of Matthew, in the book of Job 22:28, you shall decree a thing, and that thing shall come to pass. Kugo ngeko nera kujora ndarugamia gikuo na muhunjage ya kurathima muno ndarathimo ne gukurehera sadaka. I want not you jitie sacrifice. Urugamia gikuo. Ndio na thina sacrifice. By the way, nitokuruta sacrifice after the service. Na ujito ndakiuga no ndio ria tiri faruthi ya kwamba ona fee na sacrifice na kiroto na sacrifice cirokanira ha here between. Give the sacrifice because you want, not because I demand from you. Give the sacrifice because you want to give the sacrifice and you know the revelation of giving the sacrifice, but I'm not to demand from you. Tegwira waga kuruta sacrifice yo nego kuwe reke okue ni no gukwira reke gue to be made we shall live to decree the goodness of the Lord. It is good to give the sacrifice, but it's not fair for the man of God or any prophetess or prophet to demand sacrifice. Faruthi njoke ohoera muthuri na nyone wira onjire Ngai wandute sacrifice ya ngiri 20 he mundu watwandikiire hindi yo engi endirwo rute sacrifice yake ngiri 54 na magana mana ma 44 na shiringinya agicoka agitio ingi ciari 3
3,500, 7,000, 9,000, 12 ifuate ogo ginya 20 ni ndwa. Bwana asifiwe sana. Understand the voice of God. Kora na thauti ya Ngai. Mundu wito Job akimenya hii ni sauti ya shetani. Ya frustration, discouragement. Ya kukufunja moyo. Ya kukuonyesha na nikyo Ngoma wabi kurehero iroto, Ngoma ndaga kuigura mrango wa gwake umire otakoro yake. Na mundu wa Ngai itikira kuyega umuthi ni ndarega kumira otakoro ya Ngoma ringi. Faruthi ni wega koine ta Betibayo. Ore ugire ni shaitani ndo gweka experiment na ringi. Ni wega kwira Ngoma ni ndarega Ngoma ndo gweka experiment na muturire wako. Warota kiroto ukira Ngai akoragwo akwete ability ya gwitikani na kiroto kiu na kurega wina power yo onotahurire thimu. Nanyita Faruthi tajira atiri urote ni gwito witagwo ni Ngoma ucoka one ni gukura akua na nduranyita Reverend Keva nduranyita Faruthi nduranyita ari angi au jere mangi kuhoera tigo gikuo gugikua Robe ukiri na hinya na wathani mwana witu ukiri na hinya na wathani thini wa Kristo Jesus. Hau ni kufatara kusisitiza. Yeah. We na hinya na wathani wa kuga no to ungodliness. Jeraga kanitha gwitu mwana ngish thora kwa new plot ondere ingabago kugushia matu because I have trained you to become a servant of God. Ore plot yeo ore mundu anocio alafu ndehera and I thank God kuria ndu ndehagirwo makajia pasa wanyu arari gwitu na aratoera ngamenya ucio ni aca. Yeah, rera ciana igukire, rera ciana ithigoro yaku, rera ciana ciikega gugukira, rera ciana igimare gugukira. You are not Alpha and Omega. Marito maya magwitanaga dadi na papa guku ri ne mathukitie andu mitoma korega thauti ya Ngai. Dad. Papa. Ruri ni wetu papa. Ni juga mwana wako wa kiroho dikarera ciana cia kiroho na njirenge ndano na andu makirera. I will never become di hindi gatwika Jesse Daudi araitiririo maguta handu amurekereria ka establish akamucokia githaka ni ahunjia igana akiro ciana ciao ciana mbarario mona ni ahunjia wega ni ira tarugo ukanjira atiriri jiwa andu gitengera nginya ahunjia gitengera pastor ni kuta umewaka moto Wednesday kamera nyuma kwa Faruthi my son is there doing what I supposed to do. Ibethe ndugi di onani hota kumakura na Sakaya gitongoria Paulo atongorie ahunjia othe riu hena muyuthi kama yuthi kanini we ginya secretary riu ni wega ciana igakunyua no getikira reke ciike uri gweka igimare tiga wiru mundu wa Ngai ndungituika Alpha na Omega ati wakwa kanitha no ora ende gwira wakwa no ora Ego maraugire. Ego maraugire. Riu we muhunjia wathira kanitha ni wathira. Taru digathi kuhunjia America. Digathi kuhunjia Europe. Ni undu wa kanitha wa gitengera no. There is my sons there. Meko urancha wa. Kwa jari ule teknolojia thiete ginya kuhana ali. Makahunjia service ya mbere ukahunjia yake riwi murimu. Ndi murimu. Ne kamemere kiumwe kwa mwe. Ne kamemere kiumwe kwa mwe. Twina thini wa TV ya Faruthi wa tha. Badone to aba gauka America na Faruthi wa tha to hingore studio ko. Yes. Thini wa rito ria Jesu. Kenya is not our limit. In Africa we are crossing boundaries and barriers in Jesus name. Mundu wa Ngai waigua thauti ya Ngai. Biblia igatiriri thini wa Jeremia utasikia sauti yangu ikikwambia enda north enda south. Ti thauti ya Ngoma. Ni ukaigua thauti ya Ngai igikwira tiga kugera hau tiga gwiko. Kuguo wagiriire gukira rucini warota ukauga Ngai to rio turaga muoyo ni ndarega relationship ya muoyo ya reme muoyo na makwite. Hii ndoto sio yangu. Hii magonjwa sio yangu. Hii maroho alafu baadaye nikuta nikuombe. Kama iria onyitete na thimu. Tondu kuri iroto irenda kuhoerwo ana andu manyite ore ndiamini. Ni magirire kuhoerwo no ni wega ndigaguthirikani na kiroto. The work of the devil, Job alielewa. The devil has come to frustrate me, to discourage me. No go niguo Ngoma ekaga. Ngoma akoragwo na ciana inya cia mahatha Faruthi. Ya mbere ametaga frustration. Lazima Ngoma ako frustrate na njira ciothe. Hindi ciothe angiona ni raingira destiny yaku. Hindi ciothe angiona ni rahika kana niki. Aga go frustrate physical, aga go frustrate spiritual. Akunyitira spiritual, okaremwo ni guthina mbere. Arikia frustration, yoka kindu gitagwo discouragement. Watu ika frustrated, ukona miaka ni thire, ukona mahinda ni mathire.
ukona gutiro ndu wetaithagia aria angĩ makite Kenya aria angĩ mekire o aria angĩ mathira aria angĩ makinyire guku mwari wa ithe witu don't allow the spirit of frustration to come upon your life umuthi no wage rucio kwagirire kuguo ndukareke thina wa umuthi utume orume rucio ndukareke ruo umuthi rutume wiurage ni undu wa rucio ndukatume gutigwo gwaku umuthi kuuge kuraga gwaku ika gwaku rucio. And I'm not okay Faruthi de Olivia ndogo itu kanitha atere Sunday no mari na ngoma agitharukia rufaru rwa muthuri waku itondo atumia maraki ugate no rufaru rwa korwa thoro ukirio thufu de Olivia ndo kanitha itu no agurire ngoma thaburia tondu ngoma ndakiri na mbeca you know ngoma ndaribia no ko yeire no yire kiruri kejete kanira Faruthi yeire kiruri but you need to claim back kiria gigiako Ngai arerire Daudi atere thini wa Psalms 1 Samuel chapter 30 from verse 1 Daudi agicoka agikora tumia ni makuirwo na ciana na kila kindu na itura ni riothe ni riaketio mwaki andu makira mahiga mahore mundu gwitwo Daudi akirega gwitikiria the spirit of frustration and discouragement oire ebody akiuria Ngai gwakinya haha ri ukwenda njike ati Ngai akimwira pursue your enemy overtake them and recover whatever was taken away from you. Ngai ni gwamwirie pursue your enemy na akinya heka mundu ka kuwireire hau Besoari akinya Besoari niho Ngai amwaririe akimwira indo ciaku ciirie no Ngai ndakureka uthirire Besoari Ngai ndangireka kiri urabatara ni thauti ya Ngai eria thauti ya ngoma eria mugambo wa ngoma etie guthikiriria ngoma agikufrustrate tofautisha thauti ya Ngai ya ngoma na Ngai geria mwari wa ithe witu mwe wa ithe witu gotofautisha thauti ya Ngai na ya ngoma. Faruthi reke ngwire ana kademere tu I have been with you na Biblia igwete atiriri thini wa ifuku ria Act na Joel ria Amos nyakati za mwisho negeitiriria andu akoroho wako athuri ni magekate ni makarotaga iroto airetu ni makaratha na nake amiake na monie cioneki na ocio ndungata ciakwa ni ikaratha Ngai ugire athuri Faruthi urota kiroto na tugagikirurwo ugu ya ikaranga gikaumira urota kiroto twakinya marindi ugu twakora indo citiare ndege uria wonire neo jumbo jeti no yakinya kuria ndi yenda kuguithia mibango yothe. And this man, my brother, never allow the devil to frustrate you. Ono girota na yukabas and sukabas okira wire ngoma mwire ni hekaru ya roho mutheru no yo mwire ndukuwona ringi no mwire waririe tondu kwenda hinya na wathani akengwire Pastor Ngaruiya ndetaga Ngai baba ukamwita guka Ben hini ndetaga Ngai baba kana ti DJ baba ngamwita anko he is still over that the authority kila afatara no kuigwa thauti ya Ngai is to obey the voice of God. Na ndio ndakwira andu ingi manineirwo through the dreams tondu ngoma ni amenyire ne andu aya ri Biblia yuga atiriri maundu maria mwetikirie ri ni ndamuneanire kuri mu ugo niguo Ngai yugi mukirega kunjitikia na ni maundu maria mwetikirie ngimuneana kuri mu and that producer ne gutwethera tukirikia rwimbo rwa mutungatiri Maseken rwingi horo wa Mugambo I think ona Lizguchu ni ariti horo wa Mugambo no rura umuthi twekira rwa Maseken mutungatiri Maseken producer ne gutucariria tukirikia actually ona tuge shift to shift the other ati tumenye kiria mundu wa Ngai urabatara Faruthi koti Mugambo wa Ngai waiguire ongireke goco nginya umuthi ukiinekiriria gwajangia ni tena Mugambo no anyita turugaiaragia nguigira cio ni ngoma Mungu na kunenea Faruthi tiga wira ukoria atiriri indo ciakwa ni ciiyo kiria the situation inditu tia tohuo wathi college wathoma wathi university wathoma wira ria wathomera wona kuri mundu wi miaka 10 ni athomeire wira ucio ndari ona wira Ngai acoke akwire otige Ngai acoke akwire otige yani Ngai agakwariria maundu gukire andu mabicanaga na Ngai na ndikwenda kuingira hau tano ni ngutama andu a US na mahota kunjukirira kedia kuingira raini yo akina Fresh Hutchinson na Penina Benjamin ara taitu na ni uretiro ne andu ndenda gutwara Penina Benjamin atotumire nawe au getengera ngoka Saturday amen mundu wa Ngai he maundu turabatara gukurana Mugambo wa Ngai ni kuginya taru niere Faruthi ni ndabiri kanitha wa Kingdom Seekers Githurai tuna Reverend Edward
Referended Edward agithina ikuru okari akorie nyambatetie bao no na ukanitha wa Kingdom Seekers githura yuri ndabatiri bao hau Devika na Ngai arathima muiritu no riu ni mutumia wetagwo Miriam timonoku ndoe Ngai na ndikuga kaundu kau kangi no Ngai nyamutumaga okuri ari akandehera irio hau igo watara tumucaria mani tugubatara tucarie mutumia ucio na akohe testimony yakwa ndigithura na ndagakohe ngia haria Sonic haria Waterfall anoka nigubatara nigamba ikarira mundu ndakanda rute testimony yo Miriam ndio itwe Kiambu akindwara Kiambu vivitari na tikuga ndire na andu na tikuga ndire na arata na Miriam God bless you so much no rika muthuru ari mutongu muno wa Kiambu wetagwo Miano ni ndota yake ni ndota turatu wethagiro muthuru ucio twi high school that man was a fit ni Mr. Dugere ndariga na wone kumugweta ni ndota yake ndota yo yake yambata nginya kanitha kuria ndiaka kuri iguru akandehera irio ngamba gucira kana nguria akanyi ndio ndari na kiratu gitino kungia kanitha kiagucagia riu athekaga akagambia akaja ikiatu yako ina kisi watu mpaka kwa hewa mimi ndio ndokia kurathima ando ande thiri kurugama hau reverend agioka kanitha agikwa ni twarugamia structure kanitha wa Kingdom Seekers githurai ugioka haria weru ruri na God bless you Reverend Edward haria ruri ndogoka gwetha kiwanja hau ruri no na wira nginya bridge yo ndari thirikari-ini bridge yo na mwanda mwetagwo Chemtai ndathiaga kwa Ken hamakanjira haha Roisabu nginya makindu makuria rogo makinjuri pasta wina kiongo kiega uroka kuga twike this is a contract between Kenya government and China government na hii bridge haikuwa ile Creworks iyo hau Creworks ushoke ujere kanitha ucio ni ndatungata matuko mothe arafu uri mutumia ungetweta mere wa ithaka ni munabii nikole wigwa Apostle Kimani akiuga na ikara tuyihura stadium ajire atiriri ati ngeyuga mahinda maku magithura-ini mathira endo komero ucio ni Ngoma mwariri akibishop akijeta Deihura stadium akijeta guko wafishi na twere na miaka mingi twaraniri akijeta the time to serve there in Githurai is over no ndukaringithanie murango kiuma and God is taking you to okoria ni aro ni uria mokorino and I reason those words ngiuga riu akibishop ni Ngai wa mwariria kaniki akijira waka kuigwa thauti ya Ngai agugwika uria njikire ngimanya huru and that's what God did heivu kugwira o jethere yakwa the red soil of Langata ogigatho mafesi ya mwisho yandikite the red soil of Langata ni ukamenya kira juga kaburi ka Langata na nginyo muthe ndiathire kwetha kaburi ka Langata ndinakona nega kwira na ndukana ciuga ha mitambo-ini the red soil of Langata no kunyona unyonaga baruthi ungimenya maundu makwa no kunjurira maria Ngai agereirio guo kuma hau mami wa Apostle akijariria kiaririo ni Ngai twekuyura stadium akijia Mungu amekuamua uende kwa mataifa sasa ni ndarora wira uria ndutite kanitha wa Kingdom Seekers Githurai ndarora utungata uria ndungatite mathina maria ndereire kuria ngiuga aca Pastor Simon urai munini wa Apostle Kimani guo okire akiwa onio kioneki kinene akiona okite Githurai akajaga akiuria kayeko akiro pastor ri arari guko training ya miaka 3 na nuthu nigethi adia gatware machine iria nene ugo nduni mamenya gekire gatumia nyuma Kingdom Seekers Githurai ndaumire Kingdom Seekers Githurai thaa 4 cia utuku ndakinyire twakinyire na Aranaroni tondũ ndia kire ngari no andeithire gakari gake gitengera thaa ici ngira Ngai ndaigua mugambo wako he andu Ngai angitwara uge this is not the voice of God furuthi gutika wira Kigosho FM no ugeti Ngai warora ni horarira mutu ndoi kuria wathi kwambia ndoi kuria werekera rora mundu uria tweta maina wa Maryland gotiga kwira wa kwendia ngari aguthe githaka ta mundu utari na mutwe mwega na ndiraugiwa na umio theri-ini uingire githaka-ini ona mutumia wake Ngai amuteithia hana mutumia wa uria nake unaona kuumbire theri-ini athia githaka giu agatua akarehe theri jua mutumia wake hana wa uria wa Jona tondu Jona ri kuka kwira mutumia wake ikaria nda ya thamaki 3 days urata ri mutumia ate tereke utana inyo kathi kuira tu ndari nda ya thamaki akaburi Jona wira mutwe mwega tondu menye Jona atahiko ndacokire gwake athire Nineve koguo ri ndaikaria matuko maingi urarega kunjoera thimu niki ndari nda ya thamaki faruthi hemba kinya ma Ngai ungitugwo waigwa thauti ya Ngai andu othe makomene andu othe makunyarare but we face ni ya Ngai hey ndaingiria gitengero guo Ngai akĩamba kunjikarira na njĩra nditũ mũno ngiona thĩna itarĩ ndona
niĩ gĩtengera ndĩte mĩkoro, gĩtengera ndarĩire, gĩtengera ndĩahunjagia na nguo thiru, gĩtengera gĩkĩ ũrona haha, gĩtengera tirĩ mwe ndanahingĩrwo nyũmba. It's not one day. No arathima andũ maihũrĩte kanitha ũguo makona tirĩ mwe ndanagĩrwo nĩ CID kanitha-inĩ, ngauga Ngai nĩanyongerera ashirika. Tari ugathi Kasarani police station, nginya ndathi Kasarani police station, ndakinya hau OCS hospital akanjũri Ngai pastor no rerwo ati urarĩ Kenya, akamera akamoria nyinya mjwikire mwana, akajamba kũngũrĩra raji na akanjĩra pastor anyita ngiri cigĩrĩ ũcoka nĩ sadaka ndaruta. And that person right now, he is my friend. Ugakira ũguo ũgethwo nĩ andũ magakũhe thumu, akĩrigĩte ndahirwo thumu, nduthike kitengera medical umorie failo yakwa mathimo ũguo tondũ ramia ndatirwo nĩ andũ atatu. Pastor kuja tu ngimeacha de fasting, ngĩthikĩrĩria thauti ya ndongero ma iciko cigana na twĩra Pastor Paul na mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ hau, no ndiaumire haha nginya haha gate-inĩ, ngĩambi gũthithina na gũthiũrũrũka, ngĩcoka kanitha-inĩ na ngĩhunjia, ngĩigua nĩ ngũkua ngĩthikĩtagĩra medical. Mathi makĩrora no makĩnjũria atĩrĩrĩ, no mũhĩtanĩtie wiki ĩno nĩ kũrĩte, ngĩmori nĩkĩ, makĩnjĩra hey, you are food poison and you supposed to be admitted. Ashirika acio marĩ a Kingdom Seekers na ikuru arĩa mathondekaga kũu na Ngai amarathime. Ngĩmera angĩkorwo nĩ thumu hetwo njorai, makĩnjĩra no nginya ũnine drip icio na ũmenya nĩ ithiũrũkĩte mwĩrĩ wothe, ngĩmera kĩathi kanitha-inĩ ngakuĩra kanitha-inĩ, and I went to the church. Kũu no kũngĩtengera ndana magirio nĩ athuri a kanitha ndengeretio nĩ andũ na ngari, ndakinya nyũmba mũndũ mwa Ngai akahũrĩra thimũ thaa 10 cia ũtukũ, no ndĩarie nake nĩ Pastor Ngaruiya, are you sure? Are you sure? Twarĩ na andũ angĩ hau, akĩnjũria ngĩmũria nĩkĩ, no alikuwa nĩkĩ wĩ muoyo nĩ komisi, na makĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ wathire wega ũramicwo nĩ athuri ũtukũ, andũ akũrĩ manjĩra ndĩ kĩama gĩkĩ kĩenja njuĩrĩ ũmũtwe gũbarĩria ũrĩ Facebook we tũnyamũ tũgwĩkĩrĩtwo handũ tũcigirĩrio nĩ tondũ magĩtana mbembe na rĩa rũmbe ndakĩrigwo Ngai. Imagine ahũrire thimũ thaa 10, andũ arĩa twarĩ nao hau rĩ, na nĩ ũkoria mũndũ ũcio rĩ, akĩnjũria atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩũria ũcio atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũkwendaga? Akĩnjĩra are you sure? No gũkũmisi ndakomisi. Na acio twarĩ nao makĩnjĩra atĩ nĩ wathire wega pastor ũramicwo nginya nĩ arũme thaa 10 cia rũcinĩ. Ona ingĩkũnengera thimũ yake thaa ici mũhũrĩre ũmũrie pastor erirwo atĩa thaa 10 cia rũcinĩ, na mũndũ ũrĩa wanjĩria ũguo is a man of God, is a man of God. So nĩ wega kũigua thauti ya Ngai. What you need nĩ thauti ya Ngai, na bũrũri kĩrĩa twateire nĩ thauti ya Ngai, tũkĩaga thauti ya ngoma. Thauti ya Ngai ĩkwĩraga I'll make a way where there be no way. No way wakira ũguo kauga hapana, na Ngoma agakwĩra it is impossible. There is a many men of God and the women of God, they are suffering, mararira na magacaya, makagira ruo-inĩ na kĩeha-inĩ nĩ gũte mũgambo wa Ngai. Ta tũthomere kiugo gĩkĩ tũrĩki nakĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Job chapter 33 from verse 14. Job chapter 33 from verse 14. Kwĩ maũndũ mangĩ ũngĩka andũ mauge ndũrĩ na mũtwe mwega. Rora tũgĩthamĩra hau taũni thĩinĩ, ndathamĩire hau taũni-inĩ na ciringi 6 ciringi 60 ngiuma Gĩthũrai ngĩthiĩ Gĩtengera kwa Kingdom Seekers, ndaingĩrire na Gĩtengera na ciringi 150, tũkĩgirio kũingĩria indo thĩinĩ wa nyũmba na baba ĩndũ baba agĩkwa story icio. Mwene nyũmba augire tũige indo hau nja, twakomire thĩ aregete na Iragosa. I wish kama that brother mwe umuthi Iragosa niyo the whole story about wĩrĩga gũkua twaikara plot ĩmwe, niĩ ndaingĩra Gĩtengera ũguo na Ngai arathime Obedi Mũkũrinũ na Ezekieli ũrĩa Mũkũrinũ nĩo manjetheire nyũmba ĩyo. No twaingĩra ũguo rĩ, mwene nyũmba akĩnjĩra ndũrĩ na mbeca cia kũigana, twatigire indo imwe nyũmba tũkĩingĩria mattress, ndirĩ na ndururu, ndirĩ na ciringi, na Ngai arathime Reverend Naomi mũtumia Apostle John Kemani William anjĩrire thikĩrĩria Ngai, ndũkahũrĩre mũndũ no mwe thimũ akũhe ũteithio, reason unto God. Na nĩndika ngĩambi gwaka kanitha ũcio, mũtumia mwahatũkana na mahiga ma gwaka, akĩnjũria nĩkĩ mũraka ngĩmwĩra nĩ kanitha, akĩuga rori yake arũgame hau ĩgĩita mahiga. What you need my brother is the voice of God. And today ndĩrenda kũrekereria grace ya discerning spirit, that you may have the discerning spirit to discern the voice of God upon your life. Na no ndakwĩra okorwo nĩ mũthuri wĩrĩtwo wa Maina,
wa Maryland ongeugire ne kugoroka agitiga kwendia ngari angocie konerie andu afa kana baba angeugire ambe atwaro thibitari na etherwo psychiatrist aroroka nena mutwe mwega gutiga kwendia ngari uingire githaka-ini na gutie mundu mwega ikanine nawe ena migunda uguthi kugura tiga kwendia migunda tondu wana maina wa Maryland akendia kugura tiga kwambia studio ugucihingura tugakuona wina eno rucio tukona no acenjia ritwa tukona eno engi ugacoka mitambo-ini ru tukagwa ni athukire mutwe because you don't have the voice of God we kiria waiguire ni thauti ya Ngai and I remember to S3 Garden what you told me hirio tweyanaga thimu gakagwa twajitaga parodi anyitete kwaje wanyita na moko na ndwari na study ona ndenda kuonekana unyitete audio no wakwa ni Rusia wakwa rĩire to Rusia kana Rusi ndiye ga Rusia wakwa rĩire gakegwa wagetha gukurungu but God you maintain the voice of God and now we have the Parodi TV brethren beside here oria Parodi ni mona vi maigana na rutirwo ari hagiro nginya keki studio nginya tutinge unjega Kegosho FM ni uria keki rehirwo ni njata Bwana pokea sifa sana but all those things nigote kioneki giaku nigote thauti ya Ngai Job chapter 33 from verse 14 tuthomere tuhige igongona ria muthenya wa mothi nigukorwo Murungu ni aragia rimwe na njira imwe na ringi akaria na njira ingi kugo Ngai ni aragia na njira imwe na njira iri ingi ona gutuika mundu no age gukurana mundu akaga gutura ugwati uria tukorwo naguo Parodi ni riria Ngai akwariria ni riria Ngai akwira wiki undu taru ngiambia wira wa children home ri nigwa katwaka kanitha ngithi fasting kuhoya Ngai hindi ndi na shiringi 20 ndaheo ni mwari wa ithe witu ngira Ngai na ndio pasa kuria njikira mathafu ma 1.9 ni shiria kanitha na ndina 20 ngithi kuhoya Ngai ndi fasting Ngai akinjia mbeca icio utware utawara ndoire mbeca icio ngitwara utawara ha ina ku utawara twiguku na ngithi nginya haria Ngai andongori ngikora pastor akite kanitha gakinya nuthu ndi na mabati ngigeithia shirika yake bana asifiwe sana makija amen ngimuri pastor yako akija pastor ona kangi mande ngikora sakayo agitengera hau ore thia komende ataka kuona pastor sio sahi ndaingira pastor ndamugeithia bana asifiwe ajeria amen ngimani nimeokoka Yesu ni Bwana amenilinda ameniokoa amen leo sio nangi watu na ndo nyitete ngiri 20 na hau no Ngai anjikirire mutego ni egocioya ona atekuona andu riu tigo uguo ngimera ni ndometwo kuma gitengera jitwo pastor Ngaruiya Ngai anjira nda ngiri 20 ya okay thia kigutharuhi reke ngwire ngiuma kanitha heiria ndahetwo oh my brother Ngai ni agita ndo acio ngi hau akimera I told you I'm a servant of God tu bia rete shirika rucio Ngai agagutuhe ngiri 20 mumenye ditungataga Ngai wama na ni Ngai da anegera 20 ngiri 20 ndanegera ni mwari wa ithe witu etagwo Janet ndoka nacio ndacireha tu bia Ngai anjigite ndakinya gitengera Ngai akija oya murigo wa children home tiga gwaka kanitha Ngai anjira ugo ngerigo ngwambia nako nigo ndambia kuheana irio nigo ndambia go supply children home guthie na guku nyanyuki guthi kwa Jora na guku kerea Daragwa guthi na guku Fagaria guthi na Ikuru hindi kwa yurite mai ngiuma ngathi na nyuki ngama ngathi kamba-ine ngathi Meru ngethi Marirare ngethi kundu gwetagwo urorete Kapengoria gutwara irio cia children home na guteithani na pasakuri no aheaga ngari yake ndiari ngari but uria kanitha yakirwo ni muriu mwokira hawa kijia we nekio raka ni mugikuyu ngimene ni kanitha pastor wa kanitha eno eko akije we ujege wega muno hindi nigo ndari rita rĩa mbere kunyita 350 cash ndo jige neta gitunyetwo only to obey the voice of God Biblia twira Ngai ni aragia rita rimwe na ringi no mundu ndamenye ni maita maigana Ngai akwaririe utikane na mundu ucio ni maita maigana Ngai akwaririe wike undu fulani ni maita maigana Ngai akwirite wike ona nona tarwe akiri funda ya aragia kuria nigetha mundu waku akufuta wira it is a miracle it is wonders mukwandiki agakufuta wira ogu oikara ogu tondu Ngai ni aragia na kiria andu matendaga it is the voice of God and what we are required and we needed today it is the voice of God tuthomere kiugo kiu nigetha andu mamenye nigetha andu makora ni iroto rimwe akaragia kiroto-ini na kioneki-ini gia utuku riria andu mahititwo ni toro munene mariurire ona maririe matu-ini mao na mamakie niguo makani niguo agarure mundu atige kuhitia na atigane na mwitio niguo agitire roho wake kuma gikuũ-ini na agitire muoyo wake ndukaninwo na ruhiũ rwa njora ucio ni Ngai thie na mbere tu niguo agitire roho wake kuma gikuũ-ini na agitire muoyo wake ndukaninwo na ruhiũ rwa njora ningi mundu no aruithio na gukomio uriri
uriri wa ruo akorwo na thina wa mahindi utathiraga o nginya ngoro yake igathura irio na roho wake ugathura irio iria njega muno nyama cia mwiri wake ihinjaga igathirikira na mahindi make maria mataronekaga makoimira roho wake ugakuhiriria mbirira na moyo wake ugakuhiriria aria marehaga gikuo no riri akorwo hari na muraika angikorwo riu hau no ndenda tunyite no riri angikorwo hena muraika mwena wake ari muiguithania umwe hari ngiri wa kwira mundu uria mwagiriire na akiamukinyirie wega wake na uige atiriri muhonokie ndagatuike wa guikuruka mbirira-ini ni nyonete gia kumukura nakio hindi yo nyama cia mwiri wake igethiha ta cia mwana igacoka ta uria ciari matuko-ini make mawithe wake arivaga you are right Biblia Ngai aragia rita rimwe na ringi na kuria ndu Ngai arageria na cioneki na iroto agigukani undu Ngai kiria kaga ni guthara muoyo waku ndukorire kwa ngoma Biblia aragia rita rimwe na ria keri na ringi ria gatatu na rikio ndakora every dream must have the three confirmation kiroto kia Ngai gikona three confirmation. The dream of God must have three confirmation. Not you mothe mundu arote akwira ndukaria mukimo to ndona Daniel ateri ora karia mukimo nake. Farothi mundu no ke gukwira ati Ngai augire ndukare irio. No thigigi itangiri. Ogije Ngai auga ndikaria nyama. Ona ko ndi na mbeca na gukomba. Nderi ngiriri. Tondu I know the voice of God. And many people are suffering. And many people mena ruo, mena maithori, mena kieha. Netondo wakorira thauti ya Ngai. I remember God told me, my son, go back. Niliambia watu Sunday, go back and tell my people what I ought you to do. Meragema. Dukana manipulate. I'll never sugarcoat any gospel. Atenegeza again ashirika. I'll never tisha wa shirika. Atenegeza badu tirebesha. Biblia inasema in the book of John ati ngondu ciakwa ni cio mugambo wakwa no ino yako ingira gicego-ini ucio ni muici na andu a Ngai angikuhe kindu turabatara it is the voice of God thorima ria keri ona ingikurehera nabii thorima ria keri onire ungi waregire ucio ni kino kinjita ngima nginya gitengera riu ndionire matuhu maria araratha ndiarigo uyu Ngai mwathani na Ngai etha nyingi tondu koneni no gutinia ngingo Tudugeni ando. Don't lie unto people. Ate Mungu alinionyesha kuna jiwe. Tutari twende guthira 2000. Na ndo makihaka mehuna kile kile. Millennium. Utwe mwaka wa 2024. Todo wa 2023 ni ugethirire Farothi atwera mweri wa 3 no wathira. Na kuota yathira ni wathira. But brethren, have the voice of God. Mweri ni dire dera mundu ati ukwenda njoke na dire dera mundu ria guka kujia gitu kanitha-ini. I never. Atiwa huje muga dagweta gwitu kanitha-ini okay no. Tawi ndigo goko social mweri 16 PCA eno. Mweri 16 niko social PCA. Mweri 20 weta no gakoro kore kanitha wa PCA wa Maridale. And I'll preach the gospel demateithi. Jozo kethi kure. Na nikona ni ndathi kuhujia kundu dietagirira. Pastor wako utarure hindi ndali kuhujia CFF ya gaci. Pastor ahurira weko ngamena ni de Muru Road na kuingia ndaingira town. Ngamena no, I was there to preach the gospel. Kwena to kama kuna token nitumie inifukikie kwa nyumba. Tiki tutoka ushirira ha. And what we need is to have the voice of God. Do you have the voice of God in that business? Do you have the voice of God in that relationship? Do you have the todo gomanare kendo kita counterfeit? We akorino aria ndo aria gwitwa igwira maugate mero ne Ngai meke ate macejania ke ati Ngai amuga macejania atumia no witekera tucejania wa Nyambura Chiti Ngoma honoku tugishoka lebari ndo I wish kauro ndi twathira ku prayer center kuria kaka kuria kirima iguru guruga ati mona vio mwakiuga ati Ngai oacio muga macejania ti muraika Mikaeli urirwo muraika Mikaeli. Do you know ungikero ni mundu muraika Mikaeli na ndaira ndomereri mwira wina ngoma
ndukamwitigire mwire we mutungatiri wina roho moru Mikaeli gutie kundu ari handu miriri mwire Mikaeli there is nowhere he bring the message. It's only Gabriel na angel mari 4 anointed cherubim. Raphael adiraga na kindu gitagwo healing. Mundu gwitwo Gabriel was a messenger. Mundu gwitwo Michael ari wa interior security. Mundu gwitwo Lucifer ari wa niwe wari hare iguru, niwe wari head, niwe wari Mudavadi, ari prime cabinet, ari Mudavadi na ndira kiwa Mudavadi ni Ngoma, no Lucifer ari Mudavadi thini wa thamakini wa Ngai, cheo yake, yeah, cheo yake. And he was only the cherubim ule watu thomeire ageraga mahinga-ini ma Wakiki na wa Ngoikoni thura marati no Ngoma wetikiritio kugera mahiga-ini macio magoro na hindio etagwo Lucifer or morning star na noe wari anointed cherubim. Na ndio ndakwira the queen of heaven Biblia yugatha ino Nahum chapter 3 verse 4 ni tondu wa umarayo ule wigite muno wa umarayo ule mwega ule utumaga andu manywe muririe ni undu wake na agathukia miturire mbari nyingi na urogi wake na akekira andu kombo-ini. Kugo ngikona mundu akinywa tiga kumutwara rehab, mutware kanitha wa Kingdom Seekers Gitengera. That's all. Just bring him in our church. Parothi angikona ni amwiritu na ni ahuri atha ici mwiritu ucio ndamweria waingira kanitha gwitu matu-ini is a must. Aoka twamuhoera arutire testimony na ndare indo ndahonokete akiuga pastor Ngaruiya atweria atwaingira guku ndunginywa njohi arathi akarorera JB hare ikareho metha-ini ni arata agetia soda atarigwa memenete riu nginya aramania na kuhonoka arutire andu testimony kanitha ngima muthenya wa Sunday. Na no ndakwira mundu wa Ngai mundu uri utumaga andu manywe njohi na njohi iria itagwo thi na ruhia ruria rwaragia thio thome thiini wa Jeremia. Kugo andu othe mabuthagira ruhia, andu othe muitaga nyama thi thakame thi, andu othe muitaga njohi thi muthome thiini wa Jeremia muitagira mutumia witagwo the queen of heaven. And the work of the queen of heaven no the fault no na andu ayo othe metikagia ngomi metikagia na pia maheni andu acio the astrology all the makontrolago ni that woman. Ngai wa muoyo agamurathima na roho hingura matu manyu muigue thauti ya Ngai. Haya towe kitoe gaturume ka uthingu muthamaki wa riri wa guteo na gwikirirwo ni uiguite kiriro kia andu aku o toria wairirio Nineve kana bururi wa Misiri ni ciana cia Israeli ukira Musa ni ndagutuma na riu Ngai ni ndarehe kiugo giaku kuri andu aku mwathani ndamahoera discerning spirit to discern every spirit, to discern every spirit. Oh my God. Sharabaganda rababozi ni kuri andu maherithikite, ni kuri andu mahoithitio ngoma, ni kuri andu mathukiirie ihuko, ni kuri andu mathukiirie mawira mao, ni kuri andu maiyirwo cioneki ciao, ni kuri andu maiyirwo mahoya mao, ni kuri andu maiyirwo thauti ya Ngai iria yari matu-ini mao. Oh my God, I pray unto them that you may restore your voice upon their life. Ninawaombea siku ya leo urejeshe sauti yako juu ya maisha yao, rejesha sauti yako kwa maisha yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa wetĩte marĩ anabii, arĩa wetĩte atumwo, arĩa wetĩte ahunjia, arĩa wetĩte anabiashara, I pray for the grace of restoration. I speak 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 restoration in the mighty name of Jesus. Mushokerio gikeno kianyu, mushokerio thayo wanyu, mushokerio riri wanyu, mushokerio gikeno kianyu, mushokerio indo cianyu, mushokerio thayo wanyu, kiria giothe kiareirwo ni itono na ndahi. I decree it is a time for restoration. I decree it is a season to recover whatever was taken away from you in the mighty name of Jesus. Ngai roho hingura matu manyu, Ngai roho hingura maitho manyu ma kiroho, o ta uria Paulo ahoire kanitha wa Efeso akimera, I urge you brethren that you may your eyes be enlightened, that you may see things that you are hoping for. Ndenda kwaria muthenya wa muthi, Ngai roho hingura maitho manyu, Ngai roho acuria maitho manyu. Ndaria mugambo wa Ngai riu. I release the voice of God. I release the voice of God. Biblia yugete ni turigwa mugambo wa Ngai ugitwera tuthi mwena wa urio na mwena wa umotho. Ira ngoro yaku hwaini wa umotho kana rucini rwa umuthi ndenda kuigwa kuma kuri we Ngai, ndenda kuigwa kuma kuri we,
ndenda kuigua kurima kuriwe, ndenda kuigua mugambo waku Ngai, tondu mugambo waku Jehova waria kiugo kimwe ni ukunjohora, ni ukunduta ruo-ini, ni ugukura mucii witu, ni ugukura family citu thiini wa ritwa ria Jesu. Na twaingira thiini wa kiugo giaku thiini wa Isaiah 54:17, you are, there is no weapon forged against our life shall ever prosper, and you nullify, you refute every tongue that raises against you. Mwathani tugukwo miario yothe, ni twatharia miario yothe, aria maiyirwo mahoya mao, aria maiyirwo network ciao cia kiroho, their antenna, my Father, ikawa disconnected. I decree restoration. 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 And I pray unto you that may God give you the discerning spirit. I release the discerning spirit upon your life. Nimeachilia neema ya Bwana juu ya maisha yako. Roho wa gukurana, roho wa gukurana. Ule wali thiini wa Paulo agĩkũrana roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa kairĩtu, akiuga ti roho wa Ngai, ũyũ nĩ roho wa divine. Nĩ twarega mĩgambo yothe ya divine, nĩ twarega mĩgambo yothe ya divination in the family, in our family and in our life. Na twarĩria ciana citũ na mĩtũrĩre itũ, ona angĩkorwo nĩ twathire kũrĩ anabii a maheni, ona angĩkorwo nĩ twathire kwa anabii a mathara, nĩ twathire kũrĩ aganga na astrology na spiritists na mediums, oh Lord, we pray for your forgiveness and heal our life today. Lord, forgive us. Aria Ngoma atuheneri tukiumira ota koro yake, ni twahera Ngai, ni twahera Mwathani, ni twagukaira Jehova. Tucokerie thauti yaku ringi, turenda kuigua mugambo waku Ngai. Ni tuiguite migambo mingi, ni tuiguite migambo ya thu, ni tuiguite migambo ya mathina, ni tuiguite migambo ya ruo, ni tuiguite migambo ya maithori, ni tuiguite migambo ya kieha, ni tuiguite migambo ya kumeneka na kunyararika, ni tuiguite migambo ya magongona na iroto. Mwathani ndaguthaitha kuma umuthi hingura matu maitu, no mugambo waku turabatara, na wike andu aya kundu mwega, na ni thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu, na wa Roho Mutheru wa Ngai, na wa kigongona giaku githeru, nikio twahoya na twaguthathaia. Amen and amen. Amen and amen. Wow. So thank you so much. Ndio wakiukia muthenya wa umuthi. God bless you so much. Asanteni sana.